akiuma kwa bũrũri wa Jerumani akioka gũkũ gwitũ na mbeca cia pension mbeca cia kũritaya muthuri muthongo muthuri muthongo muthongo agikara kũrĩa kwa thoko magakume mwanake tũbeca twaka tũrĩa twothe ohoreirwo twakoinũka tara gũkũ twĩtagwo golden handshake anengerwo kanyamũga ake akĩinũka agioka gũkũ Kenya agithiĩ Malindi Aha. Kana kore ya costi Malindi ndiko wewe gari muthuri wa miaka ndatoro ni kinyo ira to ndakuona riwa gweta Malindi ndatwarirwo ko ni muthuri wa miaka 66 yes oka na bia ciake cia pension goko nigetha aikarage Kenya kwirugare miaka ile ya gegai ya ukemuhe muthuri ucio wa miaka 66 oka kuma kwa Jerumani akiona kairetu kore ya Mombasa ka miaka 24 ndu ni Malindi ni Malindi aona mwiretu wa miaka 24 matiganeta na miaka igana 6 na 66 minus 24 42 eh neta kwa mwana sheru niguka na mwana haya yale wali wedo wa kuonana yani amuonana na mwana at first sight ni hali aona mudu kaigua bas akaigua thitima na makiendana muno muno mage fall in love muthuri uyu mada na mwiretu ucio ni mathire kuria mtu apa marakaraga mtu apa makiria indo o kuma Malindi guthi mtu apa no haraihu ti haha na mwiretu agikionia muthuri uyu guko tunyuaga a cold beer kahehu mucho natiga tufia kahehu ne agiteithiriria kairetu kau tumaundu tuiganona ginya kugura nyumba kiuguo mwacha maria gaikaraga na ginya go support family ya kairetu ego kimahe kanyamu ko kimahe kindu muthenyo mwe mwiretu ni akigeire na birthday na muthuri magegethie birthday na kairetu kuria Zanzibar agatwaraga Zanzibar na ndege agatwara na ndege Zanzibar Zanzibar kwe gwishigerera igere kwe Unguja na Pemba ro niko nigacagure kuria gekwenda gutwarwo mathi Zanzibar holiday kaigyo gethie thabari mune akua mabagi make maguo na kigeothe Rosine gwake ya marire makinywa muthuri gwake akiuga arenda kunywa kahoa agithie kunywa kahoa at a nearby coffee restaurant Kawatungu Kawatungu ukinywa kahoa nigala akihure ya Hawaii Rume Zanzibar akihure yale ya Hawaii ile ujira ni kuruta ikarai kana kuruta ikara no kuoko hu kana kuruta roko kana nyenje muthuri ari kya ukinywa kahoa yakugire agicoke rumu agegecoka rumu yes bagi ciake mondo ciake ciothe na mwiretu akimaga matiari haku gutire kindu onire donire mondo ciake na donire manyagie kumaka riu watu manyagie kumaka tondu menye wi bururi wene ru ona tigo ku kuri rokite na noko indo ciaku ciothe ciumaha noigwa dari kindu akora ndanakora bagi na ndanakora mwiretu na ndo akomakania ni ati the main door had been locked from outside na ginya mnyubari higenaja na kufuri sorry tija ti hedo ti ni machoka sorry ti meza Zanzibar ru machoka ru mo Malindi ni hongo da confirm wega ru ni machoka ni mo Zanzibar ni machoka oko okay kairetu gokira ri gankure mbagi ona gagithie bagi iyo yari na shilingi milioni 5 cash man isho nati cash ni cash to the little ria muthuri umete na tuorora ya okerita ya Kenya milioni chigana 5 na isi gine mabite gukihuthiranga na kairi tu ni kwa thire ni korira na gatiye kaine kuria kali gatiye uno kamenywo no ora to koroni kana tu ni tuhana ini ungithi ku Malindi utorore uguo ri tu akina harimo na fanana ehe ri muthugu dana kamenya na dakoi no githi ndawa kirore mara tathi mandege iria mathire nayo ri ni agithi ete borithi ugithitanga na arauga ati kairi tu gakari hetu murata twako tuokaga ndirona tari tu tura muhenera iria marajia milioni 5 ru muthenda ri ru kuratweka atiriri he lives like a fugitive wo idali kedo dali bia ahana muhoitoro yeah ati geta to do na miaka 65 ri 66 mutumi yake ko hatiretu hatiretu muhora aromire ruraya ko Jerumani agiuka guku guka kuhuthia mirigo na guikara wegega tondu riera ria kuria ngeretha ri Jerumani ri ureciriokire ri ni hiu muno ureciriokire ni hiu muno
Urachiri okirere muthe uyu. Eh. Okire January 2019. Haya tikogwa tikondo ikarite. Miaka iri ahiurio milioni 5. We. Timu ikaru muno. Akinya Kenya January 2019. Na ona mielire timithiru ndana na muiretu wa mu Kenya. Mwako githira ri. Mothe aritwa gathira milioni 5 irathire uguo. Tuthie riri financial